Jehova Ngai wa matuine ainya wa ngoro yaku yothe omwende muno na meciria maku na ũũgĩ wa ngoro yaku yothe ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ ndũkarekia igai rĩtabuthaga. Mahigia nĩgũkĩrĩte maki mothe agua wenda nĩũgakĩra igongona aciothe igatoria cira wa Ngai ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ ndũkarekia igai rĩtabuthaga. Jesu ane ugakĩrwo thũmbĩ ya ũthamaki ndũrĩrĩ ciothe irũrũnganĩte ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ ndũkarekia igai rĩtabuthaga. Na ũũgĩ wa mwĩrĩ na ndũgakenio nĩ thũmbĩ ya thĩ wakinya igũrũ thũmbĩ ĩyo nĩ ngoma ũtheri wayo ũgatuĩka nduma ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ ndũkarekia igai rĩtabuthaga. Jehova Ngai wa matuine ainya wa ngoro yaku yothe omwende muno na meciria maku na ũũgĩ wa ngoro yaku yothe ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ ndũkarekia igai rĩtabuthaga. Mahigia nĩgũkĩrĩte maki mothe agua wenda nĩũgakĩra igongona aciothe igatoria cira wa Ngai ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ ndũkarekia igai rĩtabuthaga. Jesu ane ugakĩrwo thũmbĩ ya ũthamaki ndũrĩrĩ ciothe irũrũnganĩte ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ ndũkarekia igai rĩtabuthaga.
Nagoche na uge wa mwere Naduga kenyo ni thupe ya thi Wakinya iguru thupe yo ni koma Otheri wayo gatwika nduma Ndugatigire na ndukamakio Ni hinya wa thi Ndukarekia igai ritabuthaga